Ngatho cia mwanya mwĩroreri, nĩ twakinya thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, ikĩrĩka-inĩ nĩ rĩa gatano, na nĩho ngũkwĩrĩire atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩtagwo Edu wa Mwĩki, na rĩu nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV tabarĩra-inĩ ya gũkengakenga Tambua Shabiki Monday. Angĩkorwo wĩ shabiki na wĩ hau nĩ ũkwenda gũtambũrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Edu wa Mwĩki, nĩ ihinda rĩaku rĩu rĩa gũteng'era kũrĩa kwa Facebook page ya Gĩkũyũ Television, wandĩke o kaũndũ kana kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũmũria. Nĩ wega ũkĩnyandĩkĩre kũu kũhĩtũkĩra Facebook page ya Gĩkũyũ Television. Niĩ no kũmũthomera ndĩmũthomagĩra nake agacokia. No mbere ndaya ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ yakwa, ndiĩ ndĩracenjia Geto Makumbi Pilot, na tabarĩra ĩkũhege mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, ĩgatigĩra nĩwamenya rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Edu, nĩ wageithĩka? Niĩ ndageithĩka mũno. Karibu sana. Asante sana. Ah, ngehoka kũrĩa umire nĩ kwega. Kũrĩa nyumire nĩ kwega. Nĩ kũrĩa Mwĩki hihi? Nĩ kũrĩa Mwĩki. Na nĩ kwega? Nĩ kwega biũ. Na ndĩronire ta Mwĩki mũrathondekerwo bara. Ĩĩ, nĩ marathondekire bara rĩu. Gũtirĩ na mũgomo rĩngĩ? Rĩu nĩ nyoe gũtirĩ na mũgomo rĩngĩ. Ĩĩ. Nĩ ndĩrahĩtũkĩire hau, ndĩramaka mũno tondũ tũratũire twĩtigĩraga bara ya Mwĩki nĩ tondũ wa marima. No ndĩronire ta ĩ njega rĩu. Rĩu nĩ njega mũno. Rĩu gũka nĩ Ah, ngwĩciria ona nĩkĩo kinyire gatene ũguo. Nĩkĩo nginyire. Thengiũ mũno. Reke ngũhe kanya ga kwamba ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Ĩĩ. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, o ũguo waigua, njĩtagwo Edu wa Mwĩki kuma kũrĩa Mwĩki, na ndĩ mũkenu mũno. Mũgeithĩke harĩa othe mashabiki, mashabiki makwa ma Gĩkũyũ Television, salimikeni sana. Thank you. Kuma kũrĩa diaspora, Shiko wa Shiko Nice agĩkwĩra karibu sana mitamboni. Asante sana. Na o kuma o diaspora, mũndũ gwĩtwo Esi wa Jemo nake agakwĩra karibu Edu wa Mwĩki. Thank you. Ah, na kuma haya na kuma kũrĩa mwena wa county 014, ũndũ ndĩreciria nĩ Embu. Nĩ Embu. Embu county kwĩna mũndũ ũretwo Mũnene Mũrasta, acio nĩ arĩa maragũkaribisha. Thank you. Karibu sana Edu kuma kwĩ Magi Mũriũki. Haya, karibu sana kuma kwĩ Samido DJ Serious. Asante. Na angĩ aingĩ o ũrĩa cigũthiĩ ikĩingĩraga nĩ ngũthiĩ ngĩgũthomagĩra. Reke twambe tũmenye Edu wa Mwĩki atanetwo wa Mwĩki rĩ, aciarirwo kũ na etagwo atĩa? Edu wa Mwĩki rĩ, atanetwo Edu wa Mwĩki rĩ, etagwo Edwin Marũbo Gathagu. Edwin Marũbo Gathagu. Ĩĩ. Na aciarirwo kũ? Aciarirwo kũndũ gwĩtagwo Mũcũngũca. Mũcũngũca? Ĩĩ, Kĩharũ. Ndĩciragia Mũcũngũca nĩ rwĩmbo. Aca, Mũcũngũca nĩ kũndũ gwĩtagwo Mũcũngũca thĩinĩ wa Kĩharũ. Kĩharũ kũrĩa ũguo mwena wa Murang'a County. Ĩĩ. Aha, koguo Mũcũngũca ĩ Kĩharũ? Ĩ Kĩharũ. Nĩ kwa Ndĩndĩ? Nĩ kwa Ndĩndĩ Nyoro. Kwa Ndĩndĩ Nyoro? Ĩĩ. Amũtwarithĩtie atĩa Ndĩndĩ Nyoro? Ndĩndĩ Nyoro no kũnyorokia Kĩharũ. Kũnyorokete. E sawa, eh? E sawa. Ah, thengiũ mũno. Ĩĩ. Ah, koguo waciarirwo Kĩharũ? Ndaciarirwo kũu Kĩharũ. Ũgĩkũrĩra kũu? Ngĩkũrĩra kũu. Na ngĩthomera cukuru ĩho ĩtagwo Mũcũngũca Primary School. Yes. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, ũgĩkũra wĩ kũrĩa Kĩharũ rĩ, nĩ wendete rĩndiũ kana TV? Niĩ kuma ndĩ mũnini rĩ, niĩ ngũrĩte na ũrendi ũcio na ũtangathi yani. Tondũ ndĩ mũnini nĩ nda he mũndũ ndaimitaga mũno, no niĩ nĩ nyendete sports kuma ndĩ mũnini, mĩthako. Rĩu ngĩkorwo nĩ ndenda nĩaiguaga kĩũndũ kĩu kĩa ũpresenter gĩ thĩinĩ wakwa, onokorwo nĩ gũtangatha kwa mũbira ũguo. Ko kuma ndĩrĩ o mũnini na nderiragĩria kuona mũndũ ta Makubi Pilot harĩa, ũrĩa onaga agĩthoma message harĩa, ĩ harĩa TV-inĩ, ngĩaria nani mũthenya ũmwe na ĩkorwo no nyingĩre hau njigue ũrĩa andũ maiguaga. Ĩĩ, kuma ndĩrĩ o mũnini. Na nĩ atĩrĩrĩ, he hĩndĩ wekoraga nĩ kwahĩngĩcana, nĩ mwahĩngĩcana hihi na mũciari tondũ nĩ wendire rĩndiũ mũno kana wenda TV mũno? Ĩĩ, tondũ niĩ kwanja ha TV nĩ ndamĩendete mũno na nĩtwahĩngĩcanaga nginya na my father mũno. Akorwo ahingũrire TV akanginya akangunya mũno. Akanjĩra handũ ha TV, handũ wa ibuku ũthome, no TV ũrerorera kĩroko, hwaĩ-inĩ, thaa 7. Nginya nĩ twahithaga nginya kanitha tũkainũka tũkone TV mũno kuma o ndĩrĩ o mũnini. Koguo rĩu ũhoro ũcio wa TV na rendio ngũrĩte wĩ thĩinĩ wakwa. Yes. Rĩu nĩ tũke kwa ũcambĩki. Nĩkĩ gĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria na wekora nĩ watuĩka cambĩki? Kĩrĩa kĩangucĩrĩirie ũcambĩki rĩ, reke tuge nĩ mũndũ ũmwe wĩho wĩtagwo Samido DJ Serious. Kanda ĩyo ya kũrĩa Ruiru Memory Kũrekwo rĩ, mũndũ ũcio nĩ angucĩrĩirie na ũcambĩki tondũ Facebook-inĩ rĩ, nĩ ndonaga andĩkĩte tũ message, ngona andĩkĩte huku nyuma tusikii, weka volume iwe V200 na ngaigua mũno akĩgwetwo ma-TV-inĩ na ma-radio-inĩ. Ngaigua atĩrĩrĩ, mũndũ njiguaga akĩgwetwo ũũ rĩ, na niĩ no nyende gũtuĩka take, ngwetagwo ũguo na njigue kanganage mũno. Rĩu rĩrĩa ndathiĩ, tondũ ndambĩrĩirie ũcambĩki kĩndũ mwaka ũcio ũrathirire kĩndũ mweri wa ĩtatũ ũguo. Hau nĩho ndambĩrĩirie kwĩrirĩria, ngauga narĩ korwo no nginye handũ ta hau, na nĩ njiguaga rĩtwa rĩakwa rĩkĩgwetwo ta mũndũ wĩtagwo Samido DJ Serious. Rĩu nĩguo nani ndambĩrĩirie o kahora o kahora o kahora. Na ma uncle ũngĩ ũkoragwo na gũkũ Umoja Thiri wĩtagwo Gĩtaũ Gĩtash Gĩtash. Onake nĩ ndĩrona akĩandĩka ka message kamwe, ngona akĩandĩka Umoja Thiri twĩkuo mũno. Na niĩ ngĩambĩrĩria ũguo kwandĩkaga ka message kamwe kauga present, kuo present, mũingĩ twĩkuo ũguo. Ũguo nĩguo ndambĩrĩirie o kahora o kahora. Na hatirĩ mũndũ wa ũmwe wao weciririe ũhũrĩre thimũ ũmũrie gũthiaga atĩa? Nĩ ndahũrĩire ũcio ũkoragwo na gũkũ Umoja Thiri wĩtagwo Gĩtaũ Gĩtash kana wa Brayo, na ngĩmũria kaĩ gũthiaga atĩa gũkũ mũndũ nginya agatambũra ũguo. Ndamũhũrĩra rĩ, akĩnjĩra mũndũ anga no ka message andĩkaga, ũkandĩka message, ũkandĩka message nyingĩ biũ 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 biũ. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mwaũra wa Mbaire, nĩ twakoretwo tũkĩaria nao mũno Facebook-inĩ message, ngamũragia mũndũ athiaga atĩa nĩguo mũndũ ambie kũgwetwo mũno, tondũ ona nginya rĩtwa rĩu rĩa Mwaũra wa Mbaire nĩ ndarĩiguaga mũno. Na ngĩmoria makĩnjĩra mũndũ nĩ kwandĩka andĩkaga message mũno, ũgacoka ũkandĩka ngeithi cikũrũkĩte gũkĩ mũtaranda nĩguo ĩkoneka na ihenya. Nĩguo. Ũguo nĩguo rĩu manjĩrire, na niĩ ngĩambĩrĩria o kahora o kahora nginya ngĩthiĩ oro ũguo. Isaac Mr. Hope ndakĩnjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ ndageithĩka mũno. Anjĩra atĩ no kutamba kutamba. Nĩ ndageithĩka mũno. Na he mũndũ ũngĩ wĩtagwo Nyawe Kangaca, onake aranjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Gladys Sam. Thengiũ mũno. Na nĩngũgĩthiĩ o ũrĩa cigũthiĩ cikĩingĩraga, nĩngũgĩthiĩ ngĩgũkinyagĩria ndũmĩrĩri. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa waiguire na ũkĩkĩrwo ũrĩa cambĩki ekaga, we nawe ũkĩambĩrĩria? Niĩ nani ngĩambĩrĩria. Hihi nĩ harĩ na ũritũ ũgĩgoka gũkinya handũ atĩ nĩ wamenyeka? Nĩ harĩ na ũritũ tondũ ũngĩgakinya nĩ kuga atĩ nĩ wambĩrĩria kũmenyeka oro ũguo, nĩ wĩra mũndũ akoragwo arutĩte. Na nĩ ũcambĩki, niĩ no njuge nĩ kwĩrutĩra, tondũ tondũ ta rĩu nĩwona ona ũkĩandĩka message icio, ta rĩngĩ mũndũ nĩ akoragwo e busy wĩra-inĩ wake, no ũkehotha, ũkauga woe ndagĩka ciaku ta 30 kana 20, ũkandĩka message icio, ũkaciandĩka ũgaciandĩka, ũgacoka ũgathiĩ na mbere na wĩra waku. Reke tuge ũcambĩki mũndũ nĩ kwĩrutĩra arutagĩra, no ũngĩgakinya nĩ gũkinya hau ũguo, mũndũ nĩ wĩra akoragwo arutĩte, wĩra mũnene mũno. Kĩũria kĩngĩ ingĩenda gũkũria, ndwakinyĩte handũ ũkĩona ta ũrahũthĩra bundles mũno, ũkona na ũcambĩki ũyũ nĩ ũkũharia? Reke njuge na bundles nĩ ndacihũthĩrĩte mũno nginya thaa ici. Ũgakora nginya mũthenya ũmwe nĩ ũrahũthĩra nginya bundles ta cia 200 na credit peke yake. Ũgekĩraga bundles akorwo nĩ ta Facebook live, okorwo wĩ wĩra-inĩ na nĩ ũrenda kũ watch ũkenga kenga live, Facebook live, no no nginya wĩkĩre bundles ta cia igana ũkagũra. Ta niĩ niĩ nginya nĩ ngũraga ta cia 500, cia igana, ngagũra o mũthenya, nĩ ngũhũthĩra cia 500 na igathira, no ũndũ wa ũcambĩki. Rĩu ũkona nginya ũtarĩ mbeca, ona kaba wĩkĩre bundles, thimũ ĩkoragwo ĩna bundles, gũkĩra ũikare ũguo, yani ũkamenyaga ũcambĩki ndũngĩreka ũkũhĩtũke. Nĩguo. Thank you. Nĩngwenda rĩrĩ, nĩ tondũ nĩngwenda twambe tũikĩrie rĩ, nĩngwenda he andũ nĩ njũĩ wakinya gũkũ na hihi wahũra mbica, nĩ njũĩ nĩ wĩkĩrire na wakĩra andũ wĩ Gĩkũyũ TV, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ makwandĩkĩire thĩinĩ wa akaunti yaku ya Facebook. Nĩho ngwenda ũteng'ere, onokorwo ti aingĩ rĩ, ũtambũra ta andũ 10 ũguo, nĩgetha ũcoke ũmetĩrie rwĩmbo. Kende matambũre ndagĩka itarĩ kũnene. Na Samido nĩ akena mũno, Samido DJ Serious nĩ akena mũno nĩ kũmũtambũra mĩtambo-inĩ. Nĩageithĩke mũno. Haya, kũrĩa gwa Facebook ya Edu wa Mwĩki nĩ ndakora mũndũ wĩtagwo Benson Marombo, ageithĩke mũno. Ũcio nĩ my uncle. Hena mũndũ wĩtagwo Mora wa Mbaire kũrĩa Ndora, ageithĩke mũno. Ezekiel Kangaca, mũndũ wĩtagwo Nimrod Mũrĩithia, na harĩa arĩ nĩ arani watch, thank you sana bro, kuma kũrĩa mũno Icagaki, kũu nĩ ndathomeire secondary. Haya, mũndũ wĩtagwo Samido DJ Serious, ona nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Rafael Gatheca, onake nĩ ndamuona. Jimmy Jimmy ani nĩ ndamuona. Israel Nyoiki, onaye ndamuona, asante sana my brother, kuma kũrĩa Gĩthorai 45. Mũndũ ũgwĩtwo DJ Togo nake nĩ ndamuona. Nĩ aingĩ mũno gũkũ. John G wa Fagari ona ageithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Mũnene Mũrasta ona ageithĩke mũno harĩa ũrĩ. Asante sana. Nĩngwenda twambe tũikĩrie hau, na nĩwagĩithio nĩ mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Luthuri, kũrĩa Luthuri Avenue, Nairobi town, na Asante iga sana. tũkinyĩre o hau. Ona Six Justin ndamuona ekuo mũno. Ĩĩ. Nake githeke mũno. Okay. Aha. Susan Java ndagĩkũgeithia onake. Ndagitheka mũno. Ah, ndĩrenda rĩu acio wambe ũmeterie rwĩmbo twambe tũhũmũke naruo twacokereria nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa register. Ĩĩ, githeka mũno. Ngwenda kũmetia rwĩmbo rwa Jimmy C Mbica rwĩtagwo Maimbo. Okay. Mũndũ ũgwĩtwo Ibra no ũtwĩre kana nĩ ũkũhota kwĩbanga na ihenya na rwĩmbo rwa Jimmy C Mbica. Webete marakĩre rwĩmbo rwa Jimmy C Mbica nĩ tũgũcokereria. Na twacokereria tũgũkorwo tũgĩthaka kana tũgĩthoma register ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Agnes Ihiga, gũkũ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Good. Rĩu rwĩtagwo Maumo rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jimmy C Mbica, nĩ rũrĩa twetĩrio nĩ mũgeni witũ etagwo Edu wa Mwĩki, na no akĩigua kũrĩa oimĩte kũrĩa mwena wa Kĩharũ kwa Ndindi Nyoro, na akĩnjĩra kũu Nyoro anyoroketie maũndũ wega mũno, na tũgagĩkena nĩ tondũ wa macambĩki arĩa othe me mĩtambo-inĩ. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Gladys Sam. Kanjĩra ngeithie mũgeni. Haya, asante sana mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kirito, nake nĩ akũgeithia mũno. Na mũndũ ũngĩ nguonete ndiũĩ harĩa athiĩ. Aha. Nĩ njũĩ ahota kũndũmĩra rĩngĩ. We ũramenya nĩ ngwendaga ndũmĩrĩri yaku, nĩ ũkũndũmĩra rĩngĩ. He mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, na ndananjĩra rĩtwa rĩake. Nĩ mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, ta reke njoke mwena ũyũ ũngĩ wa Ethemethi. Anjĩra mwĩre ageithie andũ a Gatheru. No rĩu ndanjĩra rĩtwa rĩake, no atwandĩkĩire, nĩ atwandĩkĩire rĩtwa rĩake. Gatheru nĩ kwanyu kana nĩ hakuhĩ na kwanyu? Gatheru ti hakuhĩ na gwitũ. Gatheru anga nĩ hanene we. Na koguo ndirĩ ndathiĩ Gatheru. Gatheru ĩ kũ hihi? Ĩ Mũgoiri kana ĩ? Anga ĩ Mũgoiri. Oh. Yes. Haya, andũ a Gatheru nĩ makĩgeithĩke. Haya, asante sana. Na we wakĩgeithia andũ a Gatheru nĩ wega ũtwandĩkĩre rĩtwa rĩaku. Mũndũ ũgwĩtwo Samiru DJ Serious aranjĩra atĩrĩrĩ. Ndĩmũthakĩre Ngai nĩ ahotaga by Wambui Jimmy. Na rũngĩ rwĩtagwo Gũtiramakania by Carol Mbũgua. Icio rĩ wambere ciaingĩha mũno nĩ ũndũ wa mathaa maitũ, na no tũkwandĩka handũ tũkamũthakĩra mũthenya wa rũciũ, no nĩ wega nĩ tondũ wa gũikara mĩtambo-inĩ. Aya, he ũndũ ingĩenda gũkũria ũtanathoma register, o ũnyitĩrĩire register oro ũguo, no nyende gũkũria kĩũria, ngũrie atĩrĩrĩ, maũndũ mothe rĩ, maũndũ maingĩ andũ mekaga na makagacĩra rĩ, nĩ kũgiginyana magiginyanaga. Na ta rĩu he mũndũ woririe kĩũria, onake ũtũire erirĩirie gũtuĩka cambĩki. Ona kũrĩ andũ merirĩirie gũtuĩka cambĩki nĩ ũndũ wa hĩndĩ ya tene, hĩndĩ ya redio ĩmwe Kenya, hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo na kandi cia ngeithi, kandi wagũraga ũgacoka ũkandĩka marĩtwa ma andũ anana. Rĩu ũgaikara redio-inĩ ũguo wetereire ũigue kana nĩ ĩgũthomwo, na yathomwo ũgakena mũno. Kwĩ hĩndĩ kwĩ mũndũ wambĩrĩirie kũgucĩrĩrio nĩ ũcambĩki hĩndĩ ĩyo, no na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndarĩ akinyanĩra tondũ nĩ akinyire handũ akĩrigwo kana athiĩ kũingĩra ũcambĩki rĩ, agĩcoka agĩkua ngoro. Mũndũ ũcio we ũngĩmwĩra atĩa kuona we nĩ ũtuĩkĩte cambĩki, thutha wa kwĩrorera DJ Serious na Yohan ũcio waiga wa Umoja, na ũgĩcoka ũkĩmũria ũrĩa gũthiaga, na rĩu wĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, we no tuge Ngai nĩ agũteng'ateng'eria. No rĩu kwĩ mũndũ ũng'ang'anaga ũguo mĩaka ta 10. Mũndũ ũcio ũng'ang'anĩte agacoka agakua ngoro rĩ, cambĩki rĩ, nĩ kiugo kĩrĩkũ ũngĩmwĩra? Mũndũ ũcio ũng'ang'anĩte ta cambĩki ngũmwĩra atĩrĩrĩ, o ũndũ wothe rĩ, o ũndũ wothe nĩ kũgiginyana. Na ũngĩambĩrĩria ũndũ, ndũkanatigithĩrie. Na ũhoe Ngai mũno gũteithia ũndũ ũcio ũreka, aũkinyanĩrie haraka mũno. Na rĩrĩa weka ũguo, wahoya Ngai rĩ, na wĩkĩrĩre kĩo ũndũ ũrĩa ũreka. Okorwo nĩ ũcambĩki ũcio rĩ, okorwo nĩ twandĩka tũ message tũu, ndũkanoge. Andĩka rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Tondũ mũndũ nĩ mũndũ na mũndũ nĩ akuaga ngoro. No kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno rĩ, nĩ kwaga gũkua ngoro na ũndũ ũrĩa ũreka. Angĩkorwo ũamuĩte we ũrenda gũtuĩka cambĩki rĩ, ĩkĩrĩra kĩo, okorwo nĩ kwandĩka tũ message, ĩkĩrĩra kĩo, okorwo nĩ kũhũra thimũ, ĩkĩrĩra kĩo, ĩkĩrĩra kĩo, o ũguo ũguo ũguo. Nĩ ũkuona mwishowe nĩ ũkaumĩrĩra harĩa Ngai endaga na harĩa wendaga. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo ndĩrerwo ngũrie kana atĩ Gatheru atĩ nĩ neighbor ya Mũcũngũca. Gatherũ. Ngwĩciria tondũ no niĩ niĩ ndathiĩ Gatherũ. Ĩĩ. Aya. Rĩu we ũikarĩte itũra rĩanyu ndũcerangĩte mũno matũra ma nakũu. No niĩ matũra marĩa ingĩkwĩra rĩ, Ĩĩ. mena gũkũ ũguo mena Gĩtei, na kũu Maragi, na Ngĩnda, na kũndũ gwĩtagwo Icagaki, kũu ũguo. Na Ngĩnda kũu guothe, na Gakoigo. Andũ acio othe a kũu gwitũ, na kũrĩa Mũcũngũca gwitũ, Kaharo, Gacaru guothe, geithĩkai. Aya, sawa sawa. Ah, mũndũ ũgwĩtwo producer wakwa Ibra nĩ ngwĩciria nĩ wa mĩena ĩyo. Yeah. Ehe, aya, Gladys Sam nĩ akena mũno. Atĩ atĩ makũmbĩ Gatherũ nĩ tũnũgũ tũrĩa twa Mũrang'a. Aca. Sami don't be serious rĩ. Areciria Gatherũ nĩ kũndũ gwĩtagwo ũguo. Kũndũ gwĩtagwo Gatherũ. Ti tũnũgũ tũrĩa twa Mũrang'a. Rĩu ngwendaga gũkũhe kanya gaka mũndũ gwĩtwo Edu wa Mwĩki nĩgetha ũkorwo ũgĩtambũra arĩa me thĩinĩ wa register no tanamatambũra rĩ, Mũcũngũca nĩ mwena ũrĩkũ wa Mũrang'a? Ũcio nĩ Siko Nice ũroria ũguo. Ithuĩ twagweta waiga nĩ kĩharũ. Mũcũngũca rĩ, ũngĩenda gũthiĩ Mũcũngũca rĩ, ũngiumĩra ngari handũ hetagwo Maragwa rĩ, Maragwa. Maragwa, ũnyite bara ĩyo ĩthiĩte na Mũgoiri, wakinya handũ hetagwo Gakoigo rĩ, ũ branch, ũhane ka ũracoka na ndaraca ĩno ya Mũgoiri, ũhana gũkũ kĩanda, tiga ũrĩa wa kwambata na kĩria, ũyũ ũngĩ ona kĩanda ũingĩre na Gakoigo na hau thĩinĩ, ona ũngĩoya tũtuthi Maragwa uge wathiĩ Mũcũngũca rĩ, nĩ ũkũrehwo direct. Na ningĩ ũngiumĩra Mbombo, ũingĩre na bara ĩyo yambatĩte, ũrie bara ya kwambata na Mũcũngũca nĩ ũkwĩrwo. Yes. Aya, mũnene mũrasta aiga atĩ atĩ nĩwaigua Edwin atĩ Samido DJ serious nĩwaigua Edwin ndaceraga kwao. Nĩagĩtie jezi ya Mũcũngũca kwa Gathenge. Nĩgeithĩke mũno jezi ya Mũcũngũca. Aya. Arĩ gĩbaũ. Yes. Aya, asante sana. Ngwendaga ũtambũre arĩa me thĩinĩ wa register ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha nao tũkĩmeterie rwĩmbo. Tabua Shabik Monday Edition Register, hashtag nĩ ũtugi. Mambĩrĩirio nĩ mũndũ wĩtagwo Esi wa Njimũ, Shiko wa Menja, Monica wa Kayore, Emily John, Sami Njamba ya Wĩra, Redia Munio, Mwaura wa Mbaire, Samido DJ Serious, Mũnene Mũrasta, Charles Ireri wa Shamata, Peter GM, Yure Mpore wa Igĩkĩro, Esther Thathi Rastagal, Aizo Ng'esh, Grace Shuru, Hirab Kanambode, Titus Irũngũ, John G wa Bagaria, Kennedy Wizi, Esther Gakuru Kangosho Queen, Amos Nkuruma, Kate Karanja, Daniel Jamuhuri, Eunice Disaronist, Esther Karanja wa gwa Kairũ, Julia Aduati, Gladys Sam, Joseph Kirito, Md Brown Newton, Msoo Kamam, Kagenyi Mare Mare, Susan Washuka, Carol Robs, Jeff Melodies, Kanyari Mũmbi, Nyox Mwarĩ wa Gacerũ, Shiko Nice, Ben Lotich Mĩatũ, Nyawi Kangaca, Elijah Kĩmani wa Kandara, Jane wa Gĩthũrai, Mwaco wa Mũgĩ, Saimo wa Mathari, Ezekiel Geca, Magi Mũriũki, Eva Gathuu, Tesi John, Brenda Njoroge, Jonathan Nyaga Wakiri, Susan Kuria, Nancy Njoroge, Mimo Sherika Esther, Cecil Wangeci, Wacikũ Maitho Mega, Wamare wa Iria-inĩ Kagaa, Kahika wa Kĩria, Stella Kamande, Joy Msoa wa Mwangi, Msonga the chairman, Kamjoro Kamjoro na Nyuki, Njenga wa Kwendeka, Timo Kamau, Jane Njoroge, Kare Steve, Muraya Michael, Jerry wa Nyamĩtĩ, Wambui Jimmy, Dan Lastborn, Shiko wa Sabasaba, na ũrĩa wandĩka register etagwo Agnes Ihiga. Aha. Thank you mũno nĩ arĩa othe metĩka register mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtindĩke register ĩyo na rwĩmbo rũrĩkũ? Tũtindĩke register ĩyo na rwĩmbo rwa Makombe Pilot, nĩ ũtugi. Nĩ ũtugi tũgĩcokereria. Rĩu rwĩtagwo nĩ ũtugi ona ruo tũtikũrũrĩkia nĩ tondũ wa ndagĩka citũ nĩ tondũ rĩu twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico na twĩna ndagĩka nini mũno cia gũkorwo tũgĩtiriha na arĩa othe mũratwandĩkĩra nĩ tũrakena mũno. Atĩ geithia kĩmwana kĩu. Tiribũ ũyũ nĩ mũraya tiribũ e mũraya rĩ no nĩ aragũcogotha. Aya, Esi wa Njimũ nĩ akenio mũno nĩ rwĩmbo rũu rwĩtagwo nĩ ũtugi. Na Samido DJ Serious andĩkire mũno ũmũthĩ. Ndĩramona na ngĩra rwĩmbo rwake ndakũmũthakĩra menye kũrĩa ngũgera. Ũmũthĩ rĩ, rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ, no gacĩra ngũkuonia karĩa tũgeraga na tũtionwo. Kawaru. Ĩĩ, ndageciria nĩ egũkuona. Andũ nĩ aingĩ mũno maratwandĩkĩra na andũ nĩ makenio mũno nĩ tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. Na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ arata na andũ a bamĩrĩ hihi, arata andũ aku a hakuhĩ arĩa matarĩ either Facebook kana hihi matarĩ matakiuma register-inĩ, acio nĩo ndĩrenda ũtambũre na hihi ũgĩtwĩre kaũndũ gaku ka mũico. Hena andũ aigana ũna kuma kũrĩa, he mũndũ wĩtagwo Nimrod Mũrĩithi na nĩndĩramenya nĩ ũrani watch, mwĩna mũtumia waku wĩtagwo Zipporah. Asanteni kwa kuniwatch. Mena mũndũ ũgwĩtwo Shix Justin, mena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Daradara, mena mũndũ ũngĩ wĩtagwo James Mbũrua kũrĩa ũguo kũndũ gwĩtagwo Mũcũngũca, na my father and my mom me kũrĩa ũguo Narok, Pastor Gathagu na Pastor Tabitha Wamoro. Msalimika sana watu wa familia yetu, Gideon akiwa Utherũ wote, ndĩmwendete mũno na Ngai amũrathime. Na jeshi ĩyo ĩngĩ yothe ya Mũraya, a John G. Bagaria, na team Makũmbĩ Pilot yothe, andũ moro mamũgeithĩke mũno. Asanteni sana. Na kaũndũ karĩa ũngĩenda gũtigĩra andũ aya, tondũ tabarĩra ĩno tugaga nĩ ya kũhe andũ mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Mũndũ ũtecirĩtie hihi nĩ agoka TV-inĩ, agekora TV-inĩ, akagĩa na mwĩhoko atĩ ona kũrĩa kũngĩendaga gũthiĩ no agakinya. Mũndũ ũtecirĩtie atĩ no one wĩra mwega, akagĩa na kĩrĩgĩrĩro atĩ no akagĩa wĩra mwega. Mũndũ ũkuĩte ngoro kĩmũtũrĩre nake akamenya atĩ rũciũ rwake nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Na jeshi ĩrĩa ĩrakwĩrorera kana andũ a rika rĩaku rĩ, ta mahe kiugo kĩmwe kĩa mwĩhoko. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ, thĩ ĩno tũtũraga rĩ, tũtũragio nĩ kwĩyũmia na kwĩhoka Ngai. Nĩguo. Kĩndũ kĩa bata thĩ ĩno rĩ, ta rĩu mwaka ũcio ũrathirire ũngĩrorio kana nĩtũgakinya 2021, gũtirĩ mũndũ ũramenyaga. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mokire ma corona na kĩ na kĩ. No ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra mwĩroreri nĩ atĩ we ndũgakue ngoro. We matigari maku. Angĩkorwo we nĩ ũrakinyia mwaka wa 2021, na ũrĩa wendaga gwĩka kana kũrĩa wendaga gũkinya, no ũgũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na wĩhoke, kĩndũ gĩa bata nĩ kwĩhoka Ngai. Kũmũhe maica maku mothe. Wehoka Ngai no wamũtũrĩra. Na ũmwĩrage maũndũ marĩa mothe ũrenda, nĩegũgũkinyanĩria. Nĩguo. Good. Mũndũ no aragũcogotha rĩngĩ wĩtagwo Samido DJ Serious atĩ nĩkĩ atarageithia aciari. Ithe ndamageithia. Ndamageithia. Ũguo nĩwe ũtananyita. Na mũndũ ũngĩ wĩ kũrĩa ũguo Kasarani. Atĩ nĩageithia aciari, masista na mabro. Reke ngeithie by the brother yakwa kũrĩa Njirũ. Arutaga wĩra wa gũtuma magũrũ. Etagwo Maurice Hazard na Maurice Kamau. Na my sister kũu ũguo Mwĩki. Etagwo Shiko. Na my sister bado ũngĩ wĩ kũrĩa ũguo kwa harĩa Kasarani. Etagwo Beth Muthoni. Ageithĩke sana. Nĩguo. Thank you mũno kwĩ mũndũ wakena mũno nĩ tondũ wa ciugo icio waria. Nĩ ciugo ndiramenya message iria ingĩra kũingĩra nĩ yahumbĩrwo message, no nĩkorwo ĩkoretwo ndamĩthoma, no ndinakorwo ndathoma nũ ũkwandĩkĩte. Aiga ciugo icio nĩ njega mũno na nĩ ciugo ciĩna mwĩhoko atĩ angĩkorwo andũ matina ninwo nĩ corona, gũtirĩ mũndũ ũramenyaga atĩ ka nĩ ekũrĩkia mwaka wa 2020, na angĩkorwo nĩ tũraũrĩkirie na tũtinaninwo nĩ corona, ona ũyũ Ngai no egũtũhotanĩra. Tũkĩrĩkĩrĩria, no igua nĩ ekũriganĩirwo nĩ bro wa mwĩki. Aya, ũcio nĩ mũnene mũrasta. Aya, aya andũ nĩ makena mũno nĩ tondũ wa gũka na kũmarũgamĩrĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV tabarĩra-inĩ ĩno ya gũkengakenga thĩinĩ wa Tabu ya Shabiki Monday. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ njũĩ no ũkĩende tũhinge na rwĩmbo rũmwe. Tũkĩhingaga rĩ, ona mũndũ ũgwĩtwo Mwaura wa Embakasi Agent mũgeithie mũno mĩtambo-inĩ. Arĩ o kũrĩa ũguo Roysambu. Yes. Good. Etagwo Mwaura wa Embakasi. Mwaura wa Embakasi. Yes. Tũkĩrĩkĩrĩria rwĩmbo rwa gũkĩhinga. Rwĩmbo rwa gũkĩhinga tũkũhinga na rũrũ rũrĩa rwa Suzy Njoroge. Suzy Njoroge. Rĩrĩa ndetĩkirie. Rĩu tondũ mũndũ wĩtagwo Samido DJ Serious gũkũ nĩ arahũra mbara mũno rĩ. Niĩ ndiũĩ kana tũgũgĩtiga twandĩka rũkahũrwo rũciũ kana nĩ atĩa. Rĩu rĩ onake arora nĩ arona ndagĩka harĩ ona ndagĩka citũ nĩ thiru, tondũ tũtigĩtie ĩmwe tumĩre, koguo nĩ egweterera tu rũciũ o ũguo arandĩka nyingĩ ũmũthĩ rĩ, akandĩka nyingĩ rũciũ nĩgetha rwĩmbo rũu rwake kana nyĩmbo icio arenda Citikanariganĩre mũthenya wa rũciũ. Yes. Korwo nĩ kwandĩkĩte gatene hanini tũngĩcithakire. Tũrorire nĩ ndathaka request ta 10. Ĩĩ. Nĩ tũngĩthakire. Werwo happy new year. New Year too. Niĩ ndakena tondũ waku gũka Thank you. na ngakĩhoka atĩ andũ othe a team Makũmbĩ Pilot matingĩcokia nĩ tondũ nĩ wamarũgamĩrĩra wega. Ngai agĩkũrathime na kũrĩa ũkĩrutagĩra wĩra ũrutagĩra mwena ũrĩkũ? Rutagĩra mwena wa kũrĩa Pangani. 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 Na wakĩgeithia arĩa mũrutaga nao. Ndĩmageithie mũno. Ĩĩ. Akuria me harĩa ũguo Pangani Shopping Center. Ĩĩ. Na Mayan kowe harĩa ũguo Karioko ĩtagwo Arena. Na njia ciothe ĩkoragwo harĩa Maina, Akĩma, Ĩĩ. njia ciothe harĩa Pangani Shopping Center. Mageithĩke mũno. Nĩguo. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Na a mũrĩithi wa matunda Ĩĩ. othe a mũgo a Gachagua boda. Salimika sana. Good. Thengiũ niĩ ndakena Mm. na Ngai agĩkũrathime Onawe. na mũgĩthiĩ na mbere kũruta wĩra mwega mũrutaga mwĩ ta team Makũmbĩ Pilot nĩ mũngenagia mũno. Thank you. Ndioyaga ũndũ ũcio na itherũ kana no hũthũ gũtuĩka shabiki wakwa. Asanteni sana tondũ ndirĩ kĩndũ ndĩmũheage no wendo tu. Thank you. Mũkenda mũkanyenda mũkenda tabarĩra ya gũkenga kenga na mũgakĩenda ũndũ ũrĩa njĩkaga Nĩguo. na makĩria kũni support nginya wĩini-inĩ wakwa. Nĩguo. Ngũcokerie ngatho mũno tondũ ti twagĩkorwo twĩ nawe haha rĩngĩ. Nĩguo. Rĩu nĩndagũcokeria ngatho na mũthiĩ na mbere kũruta wĩra mwega. Thank you. Thengiũ mũno na karibu tena. Asante. Sawa, thengiũ mũno mwĩroreri we watwĩrorera team Makũmbĩ Pilot inyuothe ndamũcokeria ngatho o rĩngĩ. Mũndũ hihi tũngĩkorwo twahĩnga nĩ tondũ hihi no ũkorwo nĩ ũkwandĩkithia message nyingĩ na tũtinaciona, no ũkorwo nĩ ihumbĩrirwo nĩ iria ingĩ, ndũkamake ona rũciũ no mũthenya na rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Niĩ rĩu ndĩrenda kumĩra mĩtambo-inĩ, tũgacemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 4 nginyagia thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya Gũkenga Kenga Tuesday edition. Bye bye. Ngai akũrathime handũ-inĩ ha mũndũ ũgwĩtwo Toto na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri ngakwendithĩria mĩaraho mĩega. Bye bye. Ĩtagwo Makũmbĩ Pilot tũhinge na rũru rwa mũndũ ũgwĩtwo Suzy Njoroge.